Ngai mwega wembutangiri waita Mwamukiri magongo na mandwairo Ngai uri mbere tutingi hotu nithu. By the way, ndo ngugia kinari kuhikari ni kugate oetwo na mutumia onge mukuru. Yes. Kuni kugwetagwo riu kuhika hindi yo. Thiko icio gwetagwo kubugwo. No tene no riu tha icio ukigwa mundu ni muhiku menya hikitio ni mundu rume mwenzake. Ti kwega tondu iko gutiari uhoro ucio. Gutiari. Riu ana kaitu maroyo ni ma Nigeria. Maregarire na ikeitu. Asoka matora kule ma outside country. Ogaibu. Your body looks so sweet, oh. Walk like that, Oga. Come again, Ogau. Tan Ogau. Tano. Things are tough, my friend. Mauru matirenda idero, mauru matirenda mucetho. Na kwĩrira atiriri. Mugi wa Njoroge rwimbo erigite kuina. Na ndikano bore aturie tuthindaga bypass. Na rwimbo inaga kaiga atiriri. Mundu atuike muthuri mukinyaniru kana mugongoni agogonagire gwake. Ni ruo ru. Ni ti ruo ru. Na nigucia ni ngurwetha. Tondu riri. Kata let me tell you one thing. Ciana ciaku ni wirorete iguru. Ndetiguo. Yes. Na ni urenda ciana ici kure no kenda matuike andu bavata andu magatuika kiguni no teithio thiini wa bururi wa Kenya. Meteithie ona megune na macoke maguni ara magakorwo mamathiurukirie na maguni na mateithie nginya na bururi uyu. To andu tu ati utuika ati no ciana tu waciara wacoka wacigo hau. Etoria njugaga ati mundu ati ni kindu waigoro hau kindu te gutinda gicugurika nakio kiona gona by the way ona mahua mahanda gukora mundu ne handite mahua gwake by the way ora matungatagwo ciana ni igikirite kindu ta kiu no riu twina maundu maingi muno maraturia by the way na ni hani hondereida andu aitu metikire guka gwakinya ni uhoro wa kugongona gongonera ciana ciaku kwina magongona maria mekagwo ma ugikuyu na kwina magongona maria tugaga ni ma kanitha-ini utigirira ati ithe mwana waku ni abatithio mwana waku no amuingiria kanitha-ini gatagate ka maundu maria magi okoro kiri mu Kristiano okoro mu Kristiano mu gikuyu ri na tondu tukiri ku agikuyu a Kristiano ri reke uthiri agikuyu a Kristiano ri reke tutuike ati maundu mothe ni turatwarana namo Ndetiguo ni turatwarana namo utigirire okoro we mu Kristiano we mu gikuyu mu Kristiano magongona maria mekagwo kanitha-ini na ukristiano-ini wanyu ni weka atia no ameka ni warumirira na gwakinya no horo magongona ma ugikuyu ri namo ni weka atia no warumirira onokoro ringi na ringi hakigite na bara yo ikirine na muno especially na kanitha wanyu no tutike tuwagira no ni turauga atiriri no tira waga bali turauga atiriri gaza turauga bara ithu ukago ihinda rimwe tu twina thina by the way. Yes. Ni thina okoretwo wiho munene muno. Thina munene by the way, thina munene. Maundu otwikaga ati andu mararia kiagara ru. Yale rithea. Tondu riu ri katabe nduracirie nyina wa Ngai. Niguo. Na ni manduki maracirie tondu no agitwikira mu Kristiano ni agurirwo ni Jesu. Ndetiguo. No kauga ati maundu macio Ngai ni aninire. Jesu ni aninire akwira mutharabaini. Ithe wa Amerika ri. Ari okuria gwithagwo thubukia ri. Etereire ukaimara njira. Niguo. Ndetiguo. No na tondu ndangihota guka gukurandura ri. Ndungirandurwo. Ndangikuria murio kai wagiikarire atia. Na no atuikira muhunjia. Ukihunjagia. Uhunjagia ginya ona gikuona uko TV-ini to TV tugitukarago na ba magana manana makindu agikuonaga hau. Oikarete uguo. No watwarona ke. Tondu we mu Kristiano. Muhiki wake gurirwo ni Kristo. Ndiro gurirwo muhiki ni Kristo. Yes. No we ona ukristiano ucio waku ri. Na wana ucio koragwo naguo ri. Gwakinya tondu wa Ngai ni agimara ri. Na wa Ngai ni arenda kuhika ri. We hahu wina mbe mwogetia. Na nduroria by the way ona ni ugwita andu by the way na ndurarwita ruracio. Ni tukareherwo thota ai. Gukiugaga
ndikimwite mo nigetha mwagikira uirai na gutire maundu maingi mareka maroka gucokia ngatho maroka tu gucokia ngatho ona matiri atia kana atia riu na titaruracio ni ngatho maroka gutucokeria aciari no ekinya kuria ngatho nduri watwa nduri wathie na wina mwana we neke nguteithie ngwire uikarite nake miaka 17 yes umwe miaka 17 no ri tono atuikire mu Kristiano gwakinya tuina wana we ho by the way mukiruku by the way kata gwakinya ni maundu maria we maragwitia wikeri marenda your contribution yes dureka kare gwika atari kwihitha na kiria na kaniro ni kanjo ya Kristo ukatonya kanjo-ini ya Kristo ukehitha hau yes ile tigwa we hithete hau ni hori ndukwenda gutwara anything kuria acha ciana ciaku gwakinya hini kiurauga we ndureke guteithie ngwire maundu kiriga by the way ni maundu kiriga na andu ni mekwenda by the way mundu eyukiririe ndungituika atikata nie ndingwiraga by and I'm telling you na nigucokera haha tiga gwitikira guikara ta mundu we ndumaini kwereo utheri we haria na wina mundu mugi we ukiri mundu mugi we ungitura thia na mundu we na nduri wathie gucokia ona atia kana miaka 17 yes 17 no tukiugia 5 6 7 inana ikenda 10 ukihariria kwa gicokaniriria ukivangaga ona kumenya kana hino muguikarania ni ugithiana no ugithia ugagicera kuga gitiga kanyamu no ugakiwa gagitarwo handu no ri kuna nduthiaga na ni uhunjagia kuna thiaga by the way waciari uthiarira kwina kiundu rira muri aingi riko ndumeda rira muri aingi yes ira kwina gikuo hindio ndi guka kwina uhiki wa mundu wa nyumba hindio ndi guka no kwiruta haha etware we na muka ndangithie we na muka ndangithie na ciana ciake ai no ne gugithiaga gutondu family oni nene kono wikoragwo na tumaundu hiarethia koguo ni oneka woku tondu akioneka ona ngane na muthuri wake ni mokire koguo huo egondo kia muthemba fulani yaroni arakioneka na gakiithia muthiakiria mutheo kirio ho na mwathani Jesu akumio ithuĩ by the way tutire na ũru no kũrathimwo tũrathimitwo nĩ Ngai agatekera gutonya ngoro-inĩ citũ na nĩ atwĩkĩire maũndũ mega ithuĩ tutire na ũru na ndĩrakĩona mũtheo na ndũkĩrĩ na ũru ona Ngai nĩ akũrathimĩte ndona maitũ nake ndakĩrĩ na ũru niĩ kĩrĩa ngũmũtigĩra no irathimo cia mwathani wakĩmatigĩra irathimo cia mwathani na tondũ mũciĩ ũcio nĩwe ũkoragwo ũrĩ mũhunjia gwakinya nĩ hakũhunjio ũkahunjia no ũkoria nũ ũkwenda gwĩtĩkĩra mwathani hau okũu ũrongoreithia mũthuri ũcio wakinya we ciana ciaku tondũ nĩ ciagimara yes nĩ ũratwĩta tũke tũnyue kĩ thota tunyue thota ĩtondũ kĩrĩ ũndũ ũngĩ ũkĩmĩta wangari wakwa nĩ arokĩrwo na nderio mwanake ũcio ithuĩ tũtiracagia ithuĩ no nĩ ũguo ti ũrĩa magoka ithuĩ nĩ twĩ ona maraugire marenda gũka gũcokia ngatho ndĩrakiuga ona ndigĩtĩte andũ aingĩ hĩndĩ ĩyo rĩ ndakunyĩte mũndũ yes ukimenya haha twagira haha nĩ tworĩra we nĩwe wĩ hau ũkũmenya maũndũ mothe nĩwe ndatigira niĩ harĩa nĩwe ndirĩkĩaria we nĩwe wĩ hau wĩke ũrĩa gwĩkagwo we ground-inĩ yaku rĩu ndo nĩ iguĩte kũndũ gwathiĩtwo andũ makĩenda gũcoka matakuĩte matarĩ na mũhiki agĩthiaga nĩwe Mothoni atĩ athiaga mene ĩni agĩthiaga mene onake oithagia kũu na akahunjia kĩrĩa wĩtagwo yes athiĩ akahunjia Mothoni-inĩ ĩni no we na mwana we nĩ mĩaka 17 na ndarĩ athiĩ ona gũcokia ngatho icio mathia hano cio makorwo naguo twarĩkania na ũhoro ũyũ rĩ twarĩkanĩra kĩndũ gĩkĩ twĩ nakĩo tia kũhitha atĩ na kanjũ ya Kristo aca ithuĩ tũtiracagia maũndũ macio kĩrĩkanĩro-inĩ mathirĩ macio mũkoragwo namo rĩ twarĩhĩirwo nĩ Jesu ithuĩ twarĩhĩirwo nĩ Kristo eke ngwĩre nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona warehe itherũ na Ngai eke ngũririkanie ũguo ĩtĩkĩra gutwara mukanyamũ kuria aciari na nĩ ngatho by the way tondũ ũkoragwo na aciari ingĩ matirĩ maũndũ macio manene rĩu nĩ andũ ta ithuĩ rĩ tondũ ningĩ na ndũgũka kũngũrĩra mwana ũrĩa ũkwenda rĩ nĩ gũkorwo komborete andũ moĩ kwa twate mũthuri tondũ nĩ mũthuri wĩra ũcio nĩ mũnene mũno mũndũ akoragwo arutĩte na nĩwaigua kwanja wendo wa mwarĩ wakwa ũgakorwo na nginya ndigiri na gwĩkĩrĩtwo thũmbĩ na ndũhandĩtwo kũrĩa kĩrĩa-inĩ ũgũrũrũ-inĩ ndũhandĩtwo kũu ũcoke ũka hau wambĩrĩria atĩ akaciathire cia ikũmi atĩ ithuĩ ũtwamũkĩre ũrĩa twoka rĩu ithuĩ athuri na atumia
uria tukite ithui tondu mwanake oyo kana gogyo kaguko njukite guku ni undu wa muiretu wa muci uyu ni ati turahoya tuo kindu kia mbere ati mutomukire uria tuoka ni tondu gukiragwo munini murimi munini na murasi omugotatira utire ko utire kindu takeu hakuna kitu kama hiyo ndugitura wehithaga hau wehithite hau atina kanjo ya Kristo ogwathie kugwetwo kaundu kanitha-ini witu cieka ogu ndwiri uhoro wa Ngai naguo ndukiendaga guka gutukanio na uhoro uyu wa Gikuyu wa unduire agoro ko kitwathiite twathiite kuranjia na inde ori muthuri ri atinde kwa mundu atwarithio Ugikuyu-ini wega ri agitikira njohi ikareho ranyita na tugikimera ri njohi ya Ugikuyu itondu mwana ngiumaga njohi ritiguo tugigithie twathie ri atwakinyire ri ona ngerutwo ngari-ini ri akiuria atiri niki kimwarehe akiuria baba ino ndi njohi gwa atiriri ino ndigatonye igwo kuria kwa my brother no nyuaga muzonya na mburi alisi arenda mburi muzonya na mburi tu eno rugo na weri Wetone agora nite ri agora nite nayo nyatwarite ni agicoka akihonoka thutha honoka ni waregeire njoi akibrain wash yes agirwo nyamu ino riu ingigura mwana aturaga anyuaga nayo aturaga anyuaga ego ino agora ona hatikiri na thina mwathani agocio ciana ciake ri ona ti ciana ciake iwe ajajagia hau muiretu waku atuika murebi uretagirwo we lewe akonywa morano na murume konywa morano na murume riu icoke unjire twathire by the tukimiga kou riu no amenya ona karia gakiragwo ati ni akiria gatuagirwo kwa kuria kwa brother yake nake ri yale ono amigayaga ocio na riru aza atiriri agithie atiriri ni akawega wanya mzuri my brother ni mwitei muno ahonokire ndonaga andu tari andu rejagi hau ndi na kinya atiriri no kurathimaga mwana no ko tondu ithe ndakiriho akirwo hiwe akiriwe we tondu we mama we ini ni atwo ni moka na murume haha yes ucio ndari rungu ni kurukure na kumarathi maria kamuti ndari na rungu na njoike andu makanekerwo makunde uthia horo wa muthemba ucio by the tari we ni le jwe tukiendia wa ngariri kuwe kareho na pick up riu tiga omugaga ya Ugikuyu ni marehe mitungi iri no kawaida no njohie ino enge ya gukenia andu pick up ithatu no coke ukombore andu a Buruari moke mambe ma placard kou na mwetha kiri maitia wewe wa mugwe maitia male kungiwa mayo atiri ona Biblia yuaga atiriri kiria githukagia mundu ri kiria ngiumaga thiini wake yes no kiria kirtonyaga acha njohi no gutonyaga no riu kiria ugucoka wike nayo antonya mwire waku kogo maceti mahitia mayo mahitia mame tondu ungimetiga ihari uguo miroragire ihari ri wewe sawa tondu riu ri Jesu Kristo igiria ngoro-ini nikuo kumaga umaraya gicambanio irumi kou kiumaga na kou thiini no kiria kiraingira ri atiriri ugwa kumugura na weke atia na ni wagurite nyina weke atia no riu horo ha kwihithaga hau gikunjo-ini wewe mugongoni ugongonere mucie waku biu by the way utigire no atwarithia maundu na mutaratara gwaku njugaga ni by the way ni ndidage kwira gwaku tuweka muhoithia no na ciana ciaku no korwo itikuonaga ta wi sawa biu ri we hoithagia ikonaga uguo cicirege totari sawa igacoka ikoragia ai
ni tondu arekereria nake mutumia no ari guthecaga kuma mahoya-ini Mathani tuka mbere yaku rucini wa umuthi twina ngatho nyingi ndu waguo aturaria na nugo Mathani Ngai watukiria nituragocana tugakenera ritwa riaku ni tondu tiko-ini ucio wa nduma Mathani Ngai tutsamanitie na uru mutino ona kana ugwati ni utumenyereire giukecere nyumba-ini ino itu Muthamaki Ngai witikire gutonya kuo na witikire gutonya thina wa ngoro cia ambe kwa Muthamaki Ngai kuma ciana o ici nini nginya uria mukuru muno riu niwe ndirengere tuthiaga tukoimare thini wa Muthamaki Ngai ni tuwe kuri amwe kuyurite ohinga ya beriria ya kamundo gyoithio no rekateko rekateko ezo rutari uri gira gara ke oithio kuari ne ingeta maitho gonyina mecho oithio wako na riri ngoro-ini cia mwana ciurite ohinga ri ciana ciaku njendani no ria mindu hingo ri kumenagu gutire na githitiwe ne nie riu ndiratemwo ukamwathani witikire tu uthambia ngoro cia mwe aitu Muthamaki mwega nigetha ithere ituike ta ira Jehova Ngai twehererie meciria moru meciria Muthamaki Ngai maria moruraga mukorura makorura nginya na hinda tari turahoya Muthamaki Ngai kwi meciria mangikorwo makiurura oithia we mugongoni gogonera gwaku na gwakinya ni magongona maria batara kurutira ciana cia gukorwo we mugikuyu mu Kristiano marutire marutire na matwara kanitha-ini matware akohe na magongona marutire okorwo ni kumatwara moko-ini ma thuri matware mahakanirire okorwo ni marabatara kuhakanirirwo mahakanirire matwarithie makinya magutigirira ati ni maruta nginya ona kindu gitagwo mburi cia kiama reke marute na matigirire no tigirire ati no amatwara na njira iria igwete ya kwihitha guku guo gatagate-ini na gwakinya ni uhoro ucio wa udini na ungai na ukristiano ugatuika andu ri handu uroneka aguonekani ni hoya you are not anywhere to be seen kuwa hapo tondu kemona ge nginya ukihoithia kata niguo ndirangikwira na ndukahoithie na githungu hoithia na gikuyu tondu gikuyu Ngai ruthiomi ru niruo rwisama muno nake by the way ukihoya ndu ukihoya tari ukikwira hoithia na githungu ri ukigigieka muno ni marito mwere ndirenda gukorwo ngigeria utranslate kuma gikuyu ukugieka muno no ukihoithia na gikuyu ri ona kiugo ge gikuyu to ona Ngai arakigua wega hoithio ndukuhota kuhoera ciana ciaku umahoere no hoere nginya na mutumia ucio waku hoera nginya nyumba o muikaraga hoera nginya ngari irio huthagira hoera hiyo waku hoera migunda yaku hoya etia kirathimo tondu uguo no uguo ngika hatiri undu ungi by the way tondu moko-ini maku niwe kuite kirathimo wacoka waikara uguo ta ng'ombe atia hakuna kitu kama hiyo ikara ta mundu mugi hoera ciana ciaku no cirathime na turaigire wakinya miaka 55 ni undu wa mathina maria ucemanitie naguo no rimu uria ukoretwo naguo thiini wa bururi wa Kenya ukambiriria kweka ciana ciaku ugicurumaga wina miaka 55 riria miaka ni guciara maraciara odiero rozio Nyoke wala mwana waku one thina kawira karia arandiki abuto kwire acha nikwambie hii mambo sio mseso twarikania no horo ni tukagia na giikaro twarikania na covid nigetha turoreka ni rugicoka mukaro ni no we uririkane wewe muthuri hari ona mahinda ma we thiini wa mucii we mugongoni gogonera ciana mucii waku tigirira ni wa ugongonera tigirira ati no utwara mbere ya Ngai tia uikara oro uguo by the way wira waku no gutinda ugethana na kuma kurehere muratina gukwira gatiriri riu ndirenda kumo kidogo wewe nimekwambia wewe uzime hiyo TV ukaigwa kambia kurira by the way hinda ira especially na rume mena hinda ira muno ona legwa tondu eje ori ne eje aciuria nginya okiuma nginya ogethi nginya okiingira ati ukuragio unafanya unaenda manyita na hindo mwana arakuria unaenda ri tiate umete nja ya nyumba iyo asa ni gukira wokira haria muikarite nake sitting ini muikarite nake weciria atiri uthie wohore kiria wohore njau gagakuria unaenda riu athuria ria kama nakuja gagakuria ria nakuuliza unaenda
Si nimekwambia ninakuja. Acha nikuje. Na wako ulize nikuje hata mimi. Hapana. Unaona leo. Wewe waje kuona jao. Leo ule. Akakwire athuri mena ida iraya ono ngithikagereria weta huragira thuri aku arata kuwe andu ramenya ati mena ciana cia ijo na mundu akwire mucie niguo ni ukuigua inegene ria ri nyumba waragerio tare etagwo ki ino ya andu kwariria andu aingi press conference oneo tare conference araria keragia na mwana yes na ringi kimwana ringi kana kihi giake ri kiria agikanio nduri kuihe njuru muno by the way na ndakwirire na hindi otha ici ni hindi andu mararia raici ati ciana ciao ni ciathukire mahinda maya by the way tondu athuri nao ni magituikire mationekaga athuri macemanagia na andu angi agima magitia gucemanagia na ciana riu ni hindi maramenya ciana ciao ni ciathukire na mwana wena 10 years by the way tondu riu ri mwana watigagwo nao atigagwo na muiritu wa wira we ugikinya mwana uyu weku mwana uyu wetoro yukiuma etoro koguo na mwana wa mutio wa ina ici ni hindi uramumenya wega by the way ukona mitugo re mitugo yathire south tene ati onero atigi ondu ndaiguaga nekaga uria we arenda egege itekora kuga ndikiaui no di ida riri rira rirare owe riu ri itharia cia kuma tene magacoka hwaini na gukihapeni ati ithe mena kio kuu mucie mwiritu wa wira atia ngari njanga agika atia nyina nake agathiite agaku o kuu kwa niba agirite ati matumbi niguo njiguaga agirite matumbi gigicoka ri nyina gicoka ri akorire gikirira gikunjirwo ni gawe kiuria tiriri ndogitagwo ndadi ndadi nini gekiugeriai gigithie kinyitete nyina kirindai gikuugeriai oyo akiuria ati niki weka mwana nyina aroria ithe riu akiuga atiri nakithia kimwira atiri akira nyina atiri mwire akwire mwambie akwambie nimemfanya nini gikiugeriai gikio riu gikinyitwo ni nyina gikinyitwo gikirota diebu ni abia amefanya nini gikirirai nyina akiuria atiri agithie kimwira ndienda unjire niki weka mwana na gakimwira anakithia kimwira atiri wathi uguo thiete ri ona kaugete ri gukora ndamwika yagitigirai apala masesa inagitigirai riu ri kana takira atiga kuma ngoro ri niguo kierire nyina gikimwira ni nyina ni ithe wa kihura iteke ni akihurite iteke we agwata mupira akihurite iteke gakurumana kabeti-ini yes tondu riu ri riu ri thina ukire atiriri giakanio gucenjacenjia cano cia kiria ri cia TV tondu ithe hau ni weroreire ni giakanio gwika atiri gucenjia cano cia TV ri kioira remote gikihura TV nayo na kaitha gikihura iteke gikigwa simu ni riu nyina agiuka ri agurie gikiuga mbu yes igwa atiri niki mwana uriu ndatiga mwana hari niki kiuru nikiego aria ukiuria niki kirauma ngoro kuma ngoro gitirahota kwaria kiaririkana iteke kiaririkana kiahurwo iteke riu tha ici ungithikagiria tuthuri tuingi ri wamorangia ri nginya muigai wa njoroge ri na akigia akamugwere me mucii ri ni ukigwa mundu akwira ni giakwa ndiretha mundu unginjuragira riu ni diota na moko makwa getireigua when worira mucie ni mihango mutumia nake ri ni monanaga na gigi nake ni wa gugitunia still yes mwiritu wa wira nake ndahotaga mwana uyu tondu riria nyina ari mucie kingigwo gikirira hanini ate mwiritu wa wira ni akidiscipline kana akirondu ni akwira mwana akwa disciplinagirwo wira waku ti wako discipline mwana kuja uniambia akifanya makosa riu kugite gituruke kurumanagio ria gikwenda gigitagia kiria gikwenda na kiria gete gikona kiria gete
kiria gikona ikanywa kiria gikwenda ndu kuona kiarira juice ona gikororaga no kiheago to gitigayoke uicuka muire tu awira kwe nyina eni no ru gathuri ke hau kwa mbere kio nikio baithe we umenye nikio gikontrola gia TV mucio cio ni tari kio giagurite koguo gitinda na remote nikio gicenjagia sana uria gikwenda haya giacoka gikaima hau nake riu ni muthe nake ni oka ero ni cimbenge yagwa hau maikarite hau ikambia gucenjia sana igetha tutuni igetha kwenda ti tutuni ni gucenjia gikene kio kienyewe gigacenjia kou kana kuria ndui kuihinge nacio cikorwo na nitaikoragwo na shaitani kabindi kari urenda piuri kiona ni urenda ri gicenjagia sana na ni giaku wauke uraitekenikie ewa athuri mena ida ai ukimahoja na ndakwira namba nene thaa icio ukimihurira thimu oyo we mucia cio mena ciana cia miaka 10 gucoka na thi mutirarika ni utaiguite agikumana tondu ri maita maingi muhuragira gakwira ndathi haria bypass ndera tucemania na kumana hau ni na ukoraga na kio kingiri tondu mutionanaga na kio ri wahurirwo thimu na kio nikio kirenda kwaria nayo ko gikunyitite kuguru gwikira ongea utaka kuongea na huyo ukamwira wehera toka gikambia kuga mbu na wendo uyu ni gwekaga tondu nyina nake ri makirekania nayo no ginya munengere thimu kigerie nao riu twarie nake ni mwarie nakio ndu kuona koguo kio we ate thimu ni kunengerwo riu we nawe we ha urangiribariba kuma maruini nigetha muiguithanie na uria mwi nake ugukora ni ugikinyire undu wa kiuna kwenda uko toria thuri Taura adora memezi oigwe taru no wirigite kuona kinya muigai wa choro geke aria aca aranjirie ni kura mimero ni gukuma ciana tondu okira rucine akauma tene agathie kumatha agicoka igire ithatu riu mena cio tondu aretigira kurwara atinda muthenya mugima ndwembe agaga nake murimu ucio no kumuhinyiriria muno no ria etungumanĩtie agetha mbia kaĩ handũ atigarĩte rĩu araikara nyũmba hurũkĩte ũndĩrona arathondekera tũvindio mũciĩ akirĩte hau ciana ciathiĩ toro njĩra nĩ ũrĩte mĩmero nĩkũgamba oria thuri ni megũkwĩra ucoka ugakora mĩciĩ ĩngĩ ona nĩcioire control mĩciĩ ciana nĩcioire control wĩna ciana cia mĩaka 10 12 13 wĩna kĩngĩrona hau nĩ gĩkũrua mwaka ũyũ mũrimũ weka atĩa wathira kĩroka na movie na main Kahoot na nyina ni na nyina ati kio kana movie mona movie na nyina kena movie au izi by the way itako cia bara izi cia cikoragwo cia kina cia ndukwaria tukateneka story uragathire nginya gagithira icio by the way gigekira hau we nawe ukirite hau ningio kwenda kwamba kuona ni izi cia thaa ithatu ni oga kirora ugo gakiuria muhia ndirakuria tiriri ni check movie wekira na ni mathama news wewe kwa sasa hii tunaonaga movie unaweke atia mam siwambia dadi sasa tuonage manews sisi tunaonaga movie sasa tukanga tunaona movie kena movie kidownloadete hiyo kirenda kuona ucoka niweke atia wakira hau ukarigagwo ukwambiriria na tondu no igo ni manyitanire ndu moi wega riu ni mundu arakiragwo atonya gwake akamenya by the way akaigua atari kundu kungi kugeni wamenye kwina kafyu ugakira hau wikiriire ukarigwo ona story mukuri story iriku tondu riu anyina ni uraigwa matinda magithekana ciana magetururira mena maundu mararaniria nginya gucambua ma program ma TV we ndugiriga ndungi participate tondu participate akure ma bypass kono ko participate ogole alien bypass weche amana secret wazi amata vote ndo ni guko mucie alien ora kana hau kala kiraga kwira ate ukanyite mumenyane nako gaguthugumira ogaga ikiaga kagwariko mugamberia bala na mutumia urenda kuraga ciana mutumia akiuragia murimu ne wake andu matangihona maicoka kuria magikoragwo to kuu niko kuona neta kurikorwo gikeno na tuthuri tungi turu riu pio makeria ande aratonya nesa wa by the way no hinda rindu ni guikara mucie ndwenda kiri na tho iciga ikare mucie ahurukite oro uguo wirage no aguthukia maundu maria mothe muka wira uria wothe muka arutite ri mahua maria mothe ahandite ri
oka akimunyaga amaya ni mamarehaga nyoka ini ha nyoka riri akamunya akorio ake mani wa munya riu niki na niguo rinungaga wega munungo ucio ugucagiriria nyoka ucio niguo wira uria araruta utire kindu atabanguranitie muci ucio aca ya oko leka wakega getungite wega kauga ina ria kagone mbumbu kuria tumia barangira makoria eburi mo gathira ria athuri macoka kumakoragu ni tondu muthuri arahura ciana nginya ngundi ari umwe kwanza ndionire ahurite kimwana giake ngundi ura nginya ngundi no ucio ni arahitie tondu arakihuraga niko wakugia grade njegati na kirihagira mbeca 200 mana item tam ucio ni wana no nginya umenye mwana waku kana ni wa thukuru ya kanju na gwĩcia namba itha irutagwo kũu igaro toro thukuru cia kanju ika perform wega mũno perform very well atiriri tareke nguteithie ngwire ta gwĩria kata atiriri ũngĩenda gũcindana kana ũngĩenda ati nyoni na thamaki cindane ri na hindi urera thamaki umbuke ri ti ari nyoni ikihotete ithe tiguo twina tuthuri toru muno twi micii by the mathamba mahinda-ini maya mahinda tuthuri turatuma urahura mwana nginya ona muciari ona ngiakamaka mutumia anashtuka akariga gukokora guku we ciana ni uria we na indegene na gucikuma kumucii na gucituma maciana ona nginya ni irari gukokoragwo wiu ni ndi irakumenya onacio athio ngirira kibiriti ukirite hau nja weja oya nwauma nja ugetana mwehia ala he reke ke form 3 ni kogo na kyo kirarigwo niki voice yake ni yatwikire deep takogwo gite kiria kinini gia sofa set ri takirute nja undehera njikarira re sofa set gite giko kinini Ileo ikara gorofa ya kana wera kirito kigo baro koni wira gire bururi ela ikara uguo ugiikarire acoka ukinyithia maguru ciuma-ini cia baro koni ndio ndwende thaa cigana ni 5:30 rocini hwaini koguo mwanake ni aramenya 6:30 ri ni agucokia akorwo agitikana nakio acokie mwanake akoragia atiri iugonjo itaicari-ini aroria nyina gwire yau ukirete oguo okira kirete ri mwehia gukwa ndumetanaga na thimu kamwitanaga atia tondu ndiragwitana ti toraigua tega oguo thiau ndiro iguru udehere thigara icio cia hau kimwana gikarehe wakiuria atiriri wakirehe thigara ndunarehe kibiriti ngwatie naki emerio wale thigara ndunarehe kibiriti merie kimwana gigacoka nyumba thiekare oka na kibiriti ukamundia nake kibiriti gĩkĩ ũcokia hau waruta ũcokia kibiriti kĩu waruta gĩgacokia ũkira kirĩte mwehia toka rĩrĩ nĩ 6 rĩu ronete tigĩtie guota 6 tera maitũ ahũrĩra matumbĩ merĩ hau imana ihenya maco na ũkĩmwenda kareke mahĩe mũno ndekĩra gatothi kamwe tu ndinauga twĩrĩ atĩ tũigana kamwe tu nĩakoagucia mũthĩ aruta mũthĩ arakorora getonyora ũguo nyũmba mwehia na atĩrĩrĩ tanja atĩrĩrĩ ndetinda ngĩgwĩta ko tangĩikara hakuhĩ na mũra karĩ kĩmũrega nyũmba ĩyo baba nĩ gũthoma ngũthomaga atiana gĩthomo kĩu we nawe kaba tataconya nyũmba ĩyo ũrie ka kwĩna tũmaĩ tũhiũ tũnini tu tũnini tũhiũ aigua ta ndĩragucia heo kidogo tatonya ũndehere tũmaĩ tũnini tũhiũ mwanake agoka na maĩ mahiũ akarehe ukaigua tatonya nyũmba ĩyo urore matumbĩ makinyĩte ha mwanake angĩrĩkia by the way mũkĩrĩkania nake ũikarĩte kuma 11 nginya thinacara na nuthu athiĩte kilomita 6
Tonya nyumba. Araturwo. Balcony nyumba. Araturwo ni tutende. Na inde atiri ndungi. Tothomwa twakane toibire. Oyo agacoka ogokira. Mwiya taingeria gite kiu. Gitikae kurerwo hau ndonia ukiura kaura mbura ruhuha na ndio niki ituma mundu ndatuthondekeire. Atonyia gite. Aka ngwire. Mwanake cia kihoya. Arahoera murimu wa corona uthire ti ati nigetha ati thende gatuike ati ni kuhinyiririka. Asa muthe ucio ume ku. Tondu ni gitango ni kigio na muthia no ari mahura. Uria monetie. Ni. Na araura mwanake wa we form 2. Yes. Leo arahura. Ucoke atumia ciana. Ena kana kambia ka 10 hau kana kambia ka 5. Kanena. Kire thau kanena guka gukuhambirira uria kahambagirira nyina ku ite-ini. Mbona ukachezea kwa ile kiti? Kuna kiti iko pale. Ebu enda hapo ukachezea hapo. Oka kahambirira nyina uria twakuagwo bibi. Ukakagwira na guku. Gacoka kamunyita matu. Kaya ini boda pipi. Wale wakaloka uweka. Na watu waikarani na kona kona nsiga no kuma kakineneha. Oka juroria. Okanyitete gigo. Okanyitete gigo. Okakoya gicwa sindiga. Enda gwode adateka. Erige adateka. Okanyina giuka hapo. Olaga mwana. Mahitia make ni male kolo ndoke kana mwana agethaka na ithe. Ukonyithete matu. Ini boda pipi. Na wakanyitira na huko wakarebe. Okoragia wenu wanani huku. Uende ucheze pale. Unasikia? Mwana kama hai. Akaliwo ithe karu. Ciana icio na atumia cio. No na guku bypass. Wewe no kusema. No wengai. We watoranĩirie njamba cia ita. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.